Mĩhang'o ya mweri ũkĩte ũrĩmi-inĩ wa macani thĩinĩ wa icigo ngũrani iria ikũragio macani ĩkoretwo ĩrĩ ya kũhata wabici na kwanjĩrĩria wĩra kũrĩ arũgamĩrĩri erũ a matinga ma macani arĩa marĩkĩtie gũthurwo na kũingĩkĩa gũkorwo kĩrĩ gĩbarũa kĩritũ kũruta wabici arũgamĩrĩri a tene arĩa mangĩregera wabici na itũmi cia ithurano itarĩ na waragania iria KTDA ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ ndũgamie nĩ igoti. Nĩka tũkũtheria KTDA andũ acu me kũu acu marathũkia KTDA marutwe tuige andũ mangĩ nĩgetha rĩu mũtaratara ũrĩa wĩkĩrĩtwe ũrĩa twavĩtũkirie ũrĩa twendete ta arĩmi ũthiĩ na mbere. Ũtongoria mwerũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ warĩire mũtaratara wa mwathanĩre thabarĩ-inĩ ya kũrehe ũgarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ mwena ũcio ũkiuga muoroto wa mbere marika wabici-inĩ nĩ kwanjĩrĩria mũtaratara wa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona ihoto ciao marũmĩtie mogarũrũku merũ marĩa mendekithĩtio nĩ ministry ya ũrĩmi kũhonokia ũrĩmi ũyũ. Ona kaba macani twendagĩria bara ndosels mburokaga bandu ba gũtindaga mathiĩte Mombatha rĩ makagũragĩrwo kĩmunye kana kangaita kana mũnunga door sales. Tũgũcokera rĩngĩ directors aya mũrona haha nĩ maraugire na thauti ĩmwe ũkombo wa merĩ na mũrũri nĩ ũrathirire nĩguo directors ũkombo wa merĩ na mũrũri na mwathikĩrĩria mwaigua hena mũndũ ũrathiũrũrũka director acio mararĩ kuo magĩkĩra maratathi ũmenye ĩyo nĩyo thũ yaku no nĩ tũkũ nao. Makĩaria gĩikaro-inĩ kĩa mbere thutha wa gũthurwo, atongoria aya maugĩte nĩ mehotorete kũrũĩra thogora wa macani ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũkĩrikia arĩmi ũkombo-inĩ ũrĩa maremirwo kwĩruta. Tũrĩaragia mũgambo ũmwe tũ ithĩi ciothe ithano. Ngwenda kwĩra farmers, ndĩrenda tũmĩrĩrie farmers ũrĩa maratũthurire wĩra wao nĩ tũkũmarutĩra na binya wothe. Mbeca iria ciothe iratuĩka nĩ ciũrĩte, nĩ mwaigua forensic audit nĩ gwĩko, Meru Farmers forensic audit nĩ gwĩko, kuma kũrĩa ĩcoke yũke nginya gũkũ factory. Na tũrenda kwĩra mũkũria wa zoni ĩno itũ thĩna ũrĩa tũrĩkithĩtio nĩ andũ arĩa maraikarĩire itĩ nĩ mũingĩ mũno ona matinda magĩthiũrũrũka gũkũ magĩthiĩ magĩkĩraga maratathi ũhoro wao nĩ ũrakinyire mũico. Kuma kĩambĩrĩria kĩa ngurutano cia macani nginyagia ithurano-inĩ cia ũrũgamĩrĩri wa itinga iria irathiĩ na mbere icigo-inĩ imwe, gũkoretwo na mũgayũkano mũnene gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na atongoria ao, KTDA ĩkĩigĩrĩrwo makara mahiũ mũtwe o kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ndereti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.